Na mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Yeah. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake. Oh, hallelujah. Tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Kaĩ motoĩ Ngai witũ mũtimũĩ inyuĩ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? I love that. Good morning. Iwe mũtimũĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ. Thank you so much, my sister, Caro Wanjiru. Hallelujah. Haleluya. Nĩ rwĩmbo rwega mũno. Rũrũ nĩ ruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa Tuesday, the 18th of June 2024. Gona rĩmwe. Ciendete wega thaa 4 na ndagĩka 22 kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8, tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Tuĩke rwĩmbo. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira ũrarĩ wa mambura, no tũrakĩrĩ o gũkũ tũratindĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ twokĩra twanjĩrĩrie gũcanjamũka, no na tũkĩarahũkaga nĩ tũramenya Ngai we no ũheanaga muoyo na nĩ ũtwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na makĩria ũhoro ũgima wa mwĩrĩ. Mũthikĩrĩria witũ twendete kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page on Facebook wamejaja mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtwarwo online digital nĩ the one and only Musoni Muso wa digital. Wawanja nĩwe wĩ gũkũ na rĩu kumania hau tũgathiĩ gwĩ silent listeners. Good morning, diaspora, how are you? Mathaa 4 ma kũigua wega. Ithaa rĩa mbere nĩ tũkũnyua cai. Ndĩrona ũmũthĩ ũkuĩtwo nginya na mbirika. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mageca ma mũtũrĩre. Ithaa rĩa kũhinga kũringana na ũrĩa Pastor Betha ikaire, na nĩ ndĩronire mwega mũthenya wa Sunday nĩ agũkorwo agĩtũhunjĩria tũrĩa irio cia kĩroho. Kũu nĩkuo gũcanjamũka, na kumania hau ndaumĩria nĩ ndĩrathiĩ gũcũngia mwana nĩkĩo therete ũguo. Tũcũgagia ciana cia Nairobi twĩkĩrĩte pants, jeans and some vest, na ũgakua extra scarf nĩ ũndũ wa kwerũrũkĩrwo. Nje wa ngoni ũmũthĩ no ongithie mwana nĩgetha atige atũtaĩkĩra. Rĩu amenye nĩ tũkĩte gwake, anjie kũhata nyũmba, are itambaya na tũige handũ tũtakũruta iratũ ũguo nĩgetha tũtigathũkie luku. And of course, rĩu ũguo nĩguo maũndũ makĩhiana. Good morning, karibu sana. Irathimo cia Ngai twarane nawe, favor na gwĩtĩkĩrĩka harĩa hothe ũrĩ, mũthikĩrĩria wa Kameme, wone kana wone. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Good morning. It's a good morning. Unakaa kama yo. Yeah, you man, you man, you know why? You know why? When since you look, my God, oh, why? You know what? Na na kayo yo. Yeah. When you look, man, you gotta change your look because people got why, because God know why they gotta know. Ona ndũrĩ wathera ũguo kuma rĩrĩa wanjirie tu Nĩ ũranjĩrire. Nginya kĩratũ. Ndĩna kĩerũ. Tũrathiĩ kũrĩa Kĩa kwa Sir white. Kizungu, Mr Kizungu man. Ndingĩthi kĩrathambĩtio na gĩkohwo na rĩrĩ na tissue. Na nĩ nĩ kamweretho nĩ karĩ Mwaura wa Njikũ mzima. Nyaroka. MC Biga Thufa man. Kata. Kĩhenjo. Rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũthiĩ gũtica ũrĩa watherire. Ĩnĩ thikũ ici nyonaga kĩraci andũ akũrũ. Njogu ya Wacira. Gĩkama. Rĩu na cuhĩrĩra gũtingĩaga cuhĩrĩra, ona Pastor Ben araiga nĩ aroka. Ũkaigua nginya Jaki wa warĩire ndoĩ nginya mũtu wa ngoni. Rĩu Oyo ũkaigua ngoni. atĩrĩrĩ, tũtigũthiĩ kwĩrwo nĩ tũreheire ngoni ya hiki agĩra kĩ. Kĩrĩa megwĩka rĩ, matigekĩre wega ningĩ mũno. Koguo rĩu nĩ kĩndũ kĩ hau. Na tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Nĩ ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Thank you nĩ ũndũ wa t-shirt ĩyo wĩkĩrĩte. Ĩna message njega mũno. Tondũ ũngĩkorwo no ũhote gũthoma hau, nĩ kuga ũguo harauga nĩguo. Nĩguo. You are alive whether you like it or not. Oh yes. Tondũ ndĩrathoma nĩ ma ndĩ muoyo, nyende ka ndiende. Ũguo nakorwo ndĩraigua nditũhĩirwo, Rĩu ũmenye wĩ muoyo. I like it or not, You are alive. Now it's up to you to push it on. Na ndakena. God has done his work. It's up to you now to stand up, wake up, get up and get out. Wĩribaribe. Get out. Go and look. Go and get your bread and butter. Tuone kana tuone. Tuone kana tuone. Is our slogan. Tondũ rĩu wĩ alive. You are alive. Ũgũgĩka atĩa na nĩ warahũkire? Nũkĩrire na Ngai rĩ, no ngwĩra ũngĩona akwarahũrĩte, ndayanogio nĩwe. Imagine. Ena bata nawe. Oh yes. Ũngĩona agĩgũkĩria kĩroko, he still has a plan and a purpose for your life, Oh yes. to give you a hope and a future. Amen. Hallelujah. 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 Yes. Kwĩna cai. Ũmũthĩ ũra ti cai ndagũkua na mbirika ĩno, mbirika mĩhe mĩhe wiki ũkorwo ĩ njirũ takĩ. Atĩrĩrĩ. Cai ũrĩa twanyuire gwaka meme warĩ ta cai, warĩ ta cai. Ũranyua na gĩkombe kĩa mo 15, no rĩu rĩ, ona tũgĩkĩnyuaga cai rĩ, ndũgatũrehere na mbirika ĩna gĩko. We mbirika no nginya ĩgĩe nĩwe mbirika njega rĩ. Rĩu mbirika ĩno rĩ, cai ũyũ uma mũhiũ, tondũ ũtherũkirie na gas. No ndĩrenda kũũrugaga cai ũyũ, ngaũruga cai ũyũ na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũ. Rĩu thĩna ona rĩu we ũgĩkuaga gaka ũkuaga, ona ni tũkĩũrũra nawe, ũrĩa rĩu mũndũ akuaga tũmaĩ twa kũnyua, niĩ ndĩnguaga na mbiri. Ũgũthiĩ nako kwa ngoni ĩkĩrũrwo thubu, no ũbata wĩke atĩrĩrĩ, tumĩra rĩ, ũhũthĩre thabuni wa jama. Ũgakumutha wega. Ũgakumutha wega. Nĩgetha gatikanagia gĩko. Tondũ thabuni ũcio wĩna versatile qualities gũkumutha mbirika ĩno yaku, Ikombe. gĩkombe kĩu kĩa mũ 15. Kwanza haha rungu, tondũ nĩ hahataga gĩko mũno. Haha ũguo. Thabuni ũyũ wa jama nĩ ũkũhũra naguo nguo ta ici. Cithere. Kĩratũ ta kĩu kĩega. Gĩgĩkwenda njama nĩ gĩa gũkenia i. Na theo yene ũgerihũra nginya gwĩthamba. Wĩna kiro 1, wĩna ngirami 800, wĩna gramu 200. Nĩ atĩa ngĩ ũrakĩenda na ũrenda gũthiĩ hau kiosk ĩyo ĩ haku nja, supermarket ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, ũgũre thabuni wa jamaa, na marauga jamaa ni ya jamii. Jamii. Tũrĩ aingĩ twetereire cai nĩ ũgũtũraga tũrehe mbiru ĩmwe. Rĩha mbiru, rĩha mbiru. Kilifi tumewasili. Sasa unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi, Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, cha Simba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Ah, kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo ũhotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni, thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224, ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa inya na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fit. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Ũtiganu wa gũka digital mwĩna mũthoni wa digital na Stacy ya mũthoni ndĩgũthira. Ya mũthoni ndĩthiraga bundles. Tondũ nĩ yake. Ĩĩ, ya Stacy. Kau tiwe kũrĩa gakaumĩrĩra. Now. Karaiga kena nyota. Cheza Sita. Tũma namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũcitũme kũrĩ 24224. 24224. Ũrũmĩrĩre ndũmĩrĩri ĩyo kwamũkĩra hau, wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa, wĩkĩre mbeca iria ũkwenda gũthaka nacio, ũhũrĩrwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio. Hau hau. Kũrĩa gwa Cheza Sita. Yes. Ukule mita. Instantly. Shai. Shai. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, quarry na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo star 476 hash ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022, nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Mafanzo baroria wale wakuagi online wanasikiaga aje Aki. sasa? Arĩa matakoragwo rĩu nĩ marona mbirika. Inyuĩ mũrathikĩrĩria redio-inĩ, kĩndĩ magambĩrie mbirika. Mbirika ya maitho. Ndũgũkĩũraga gĩkombe. Ĩtingĩkua gĩkiuma rangi. Atĩrĩrĩ. No make sure matinakĩhorerio thitima. Ĩĩ. Nĩgetha ndũkahorerio thitima. Chai haitaki uzembe. Haitaki uzembe. Yes. Nĩgetha ndũkahorerio thitima we ũtũmagĩra token. Kana we wĩna token mita gwaku mũciĩ. Naihenya. Ũrabatara gũkorwo wĩ updated. Yes. Nyita haha na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Kenya Power nĩ gũgũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩna codes igĩrĩ. Na ũratũmĩra makinya maya merĩ ku update. Wamũkĩra code ici igĩrĩ rĩ, ĩkĩra code ya mbere nĩguo ũhote gũceti, ũcoke wĩkĩre code ya kerĩ nĩguo token mita yaku ĩkorwo ĩ updated. Ũndũ ũyũ nĩ wa andũ arĩa me mũbango-inĩ wa prepaid. Yes. Arĩa marĩ mekĩraga tokens, that is. Angĩkorwo nĩ ũgũrĩte tokens, ciĩkĩre mbere ya ku update mita yaku, tondũ kwa gwĩka ũguo gũgũtũma tokens ciaku ciĩke atĩa? Ciũrĩre thĩ tũhũ. Thutha wa deadline, that is August mweri wa kanana, gũtiga ũrĩa ũtagakorwo ĩkĩte ũguo, yani mũndũ ũtagakorwo updatĩte nĩ cayo Aikare nduma-inĩ. Ũgakorwo wĩ nduma-inĩ. Nĩũguo. So update. You update. Update token mita yako. Usipo na sawa tu. Ũtungata ũyũ nĩ wa thĩ yo. Nĩ Nĩ wa Kenya yothe. Unake no. Update token mita yako. Usikae ama usiachwe gizani. Are you ready for tea? Muthoni wa digital. Yes. Muthoni, muthoni, muthoni. Ndĩharĩirie no mĩarĩrie nĩ rita rĩakwa rĩa mbere rĩa kũnyua rĩu cai one on one. Ndũgũcoka kuona ikombe ici ithatũ. Rĩu wendagio mandathi. Ĩĩ. No nje kwendio mandathi haha online. Ndwĩte wa tene. Aca ndĩna mwanga. Karibu sana. Thank you so much. Kairĩtu atĩrĩ karaturwo nĩ nda. Ĩ, gatiraigua wega. Kũrĩa smocha. Nĩ nda? Ndam- Eh, nda Aca ndĩngĩkorwo ti nda. ĩ smocha, we. Ĩyo. Ndamwĩra ambe athiĩ arorwo. Ĩ. Nĩguo na twĩhoke atĩ rũciũ nĩagakorwo akĩigua wega. Ĩĩ. Ĩ, ti atĩ ndiramwenda Ĩ. no no acoke. Kũratuĩka nĩkĩ kĩũru? Ĩ? No ndũ Ndaraigua wega. Kwĩna Anga nĩ gacai ka kahoma. Nĩ nda. Aha, ira ndararĩ homa. Ah. Nĩ nda ĩ handũ. Ma nĩ homa. No ũkũgwetete nda. Ĩ, nĩ mũthoni. Wagarũrĩra igũrũ. Nĩ mũthoni. Nĩwona ta Cai araigua. ũcio nĩ Nĩwona tũrawenda. ta araigua gũtahĩka. Aca. Taraira tũrakarutaga twĩna njorua ya kothi kĩoro. Ĩĩ. Goke gatani kamera. Aithuru, reke mbe na hau. Ndĩkũigua wega. Mũthoni wa digital. Yes, karibu sana. Cai. Ũkĩreherwo nĩ Tũkũrerwo nĩ mũthoni wa digital. Ndekaga advert. Haya twambie. Cai. Ũkĩreherwo. Eh, okay. No, take take. Ĩĩ. Cai. Ndũgakĩgũthe mũno haha nĩ ĩra pop mũno. Oh, nĩ ĩra pop. Ĩ, rĩu. Kahora o kũhutia. Ĩ, ũguo, Ĩngĩringĩra ĩ. haraihu. Ĩ, o kahora o kahora. Sawa. Ĩ. Cai. Aha, aha, Tick tick tick. Nĩ ihinda rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Mũthoni wa digital. Eh, cai nĩguo njetereire. Cai. Nĩ ihinda rĩa cai. Twĩkĩre cai, twĩkĩre cai. Kũrathiĩ atĩa? Twambe tũkundũkie. Kũrathiĩ atĩa? Eh, Cai mũrũrũ. ĩ, Tũkĩambĩrĩria na cai mũthenya wa ũmũthĩ. karĩ mũingĩ. Cai. Ĩ. Cai. ah, Cai ndũrĩ waga gũkũ tũkamaga. Na macani mekuo. Wa mbere nĩ ngwendaga kũheana pole. Yes. Tũtananyua cai. Mm. Ehe. Nĩ kũrĩ mũthuri wĩtagwo Gĩkonyo Kanyuĩra. Yes. Mũthuri ũyũ rĩ nĩwe warĩ mũthuri wa mbere gũkũ bũrũri-inĩ kũgũra ngari. Aha. Ĩĩ. Ĩ. Arakuire na mĩaka 110. Wow, kũu nĩ kũhurũka. Kũu nĩ kũhurũka. Yes, Na ahurũke horo. arahurũkĩire gwake nyũmba actually. Ehe. O ũguo toro-inĩ. Yes. Na nĩwe Ehe. warĩ wa mbere ndakwĩra kũgũra ngari yetagwo Ford Austin. Ehe. Ararĩ na atumia ana. Ehe. Wow, ehe. Ĩĩ. Wow. Ciana kũratuĩka tũcũkũrũ. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ 3,000 hau ũguo. Ĩĩ. Na nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa kĩrabu ahingũrire na ngiri icio Ithano. ithano. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Kĩrabu gĩtarĩ kĩahingwo Ĩĩ. nginya hĩndĩ ya corona. Yes. Ĩĩ. Ehe. Nginya hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yanagia bũrũri-inĩ gĩtirĩ kĩahingwo. Majeneti. Ĩĩ, majeneti gĩtirĩ kĩahingwo Ĩĩ. kuma rĩrĩa kĩahingũrirwo. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Gĩ taũni gatagatĩ. Ĩĩ. Ehe. Sabina Joy. Sabina Joy. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Hau tiho cai ũrĩ. Hau tiho cai ũrĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩ, hatingĩkorwo cai Hau hatirĩ cai mathiko-inĩ. tondũ tũrakiuga nĩ pole kũrĩ Ĩĩ. bamĩrĩ yao. Ehe. Ngai akĩmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Aithũru. Ĩĩ. Ehe. Rĩu rĩ andũ nĩ maramaka. Aramakia kĩ? Andũ nĩ amaku. Ĩĩ. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ ahotete kũ maintain Ĩĩ. biacara ĩyo Yes. kwa ihinda rĩu rĩothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Rĩu nĩ akĩhurũka. Ĩĩ. Nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere. Nĩkĩ gĩkoragwo kũu? Mũciĩ ũcio nĩ mũciĩ wa ikeno itheri. Nĩ mũciĩ wakĩte mĩciĩ mĩingĩ na mũciĩ ũmomorete mĩciĩ mĩingĩ. Nĩ mũciĩ ũkoretwo ho anake arĩa na athuri arĩa matendaga gũtinda atĩ magĩthiĩ na kũu bara atinde agĩtwara mũndũ out Kũrũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩna andũ matendaga rĩrĩ Yes. responsibility. Yeah. Mũndũ arenda gũthiĩ out Ĩĩ. tondũ ndagũtwara out rĩ Yes. ũkũrĩa ũgũtũmĩra 2,000 Ĩĩ. kũrĩa Ehe. njoke ngwethere Uber. Ĩĩ. Njoke Ĩĩ. ngũtware rumu. Njoke ngũtware rumu ndehe. Ĩĩ. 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 Njoke rũciũ nĩ ũkanjĩra anga kũrahanĩkire Ĩĩ. nĩ wona nĩwenda ngũrĩhĩre renti Ehe. na nĩ ũkũoya namba yakwa Yes. no ũhũrĩre thimũ ũtukũ twĩna mũtumia Ĩĩ. tũhĩtanie. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩo maramaka Ehe. tondũ kũrĩa rĩ kũrĩa gũtirĩ kũmenyana. What happens in Rome? Is finally now exposed. Kũrĩa nĩ wona mũndũ ũguo Eh, ũkorota. Jesus Christ. Eh, agagũtanguriĩra. Eh. Arabu. Na kũrĩa biacara ĩrutagwo na mpesa, cash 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 cash. Atĩrĩ na exhibit. Thĩna ũrĩa andũ managerera kũu wa gũtũmĩrwo message forwarded cia mpesa. Rĩu andũ ũgathiĩ kũu, ũgĩcoka kuma gũthiĩ kũrora message rĩ, ũrathiĩ kũu ithindũrwo mbia hatirĩ. Rĩu andũ aya othe, athuri aya othe na anake na atumia na airĩtu. Beni aroiga you need to be serious. Andũ kũrĩa marathiĩ kũrĩa rĩu nĩ mambĩtie kũnegena ng'enda-inĩ, maroria baba ũgũikara atĩa thutha ũyũ. Andũ me mahoya-inĩ. Ciana ici ciatigwo rĩ, nĩ ikũhota kũramata? Arabu. Baba tũkwagwa gũthiĩ kwĩna kĩrabu kĩu. Kaĩ gũkoragwo na rumu? Eni no ti cia kũrara nginya rũciũ. Ciaragĩrwo raini hena mũndũ ataragĩrwo Ĩĩ, ndagĩka 5. Ũkeroka wambe ũnyue cai. Raini ni kubwa wewe. Gũthiaga andũ nomo. Eni Kai. Andũ ega biũ, ũrona mena thuti gũkũ bara. Eh, Amũbenje. Eh. Apapasi pano harĩa ndako ndanagweta. Waira. No korwo nĩkuo arauga gũcuhũka. Eh, koguo kuo gũtigĩcuhũkagwo ĩ. Atĩ na kwĩ rumu imwe cikoragwo na marĩrĩ ma ndeka. Ĩĩ, nĩ kũrĩ. Gĩkorwo nĩ mwoine mũno. Mwĩkorwo nĩ mwaina na rĩu nĩ ciagire rĩ, mwakĩrwo inyuĩ mũrĩ ana rĩ. Ĩĩ, andũ nĩ kũrĩra mararĩra ng'enda-inĩ, marahoya biũ metanĩte. Rĩu ona thĩna gũtuĩkĩte kũhingũra WhatsApp group ya gwĩteithĩrĩria nĩ ĩrarema. Ĩĩ, ĩĩ. Tondũ rĩu ahota gũthiĩ kũhingũrwo ũkore niĩ ngĩkĩrwo twĩna mũndũ wakwa. Tondũ nake nĩ customer kivyake. Nĩ arumi nae, arumi nae. Arumi nae a SJ. Eh. Sabina Joy. Rĩu andũ nĩ mararĩra. Roger nĩ amenyire na ndĩ ndaigua nĩ mathiaga kuo 1973 matũme mũcumarĩ, honestly. Eh. That was his club. Yes. Yeah, mena mũrathe. Auga 1970, 1971, yeah. Eh, ndĩronaga andũ aingĩ mũno makĩandĩka social media, akauga niĩ ndathiaga kũu ndĩ campus no rĩu ndĩ MP. Atĩ nĩ kĩratuĩka gĩcavĩte over 1 million happy customers. Wona waigua mũndũ ra complain, ũrĩ waigua mũndũ ũthiĩte ng'enda-inĩ kana rendio-inĩ kana TV-inĩ akauga kĩhingo? Eh. Atĩ anga nĩ arekirwo, nĩ arekirwo. Ehe. Over 1 million happy customers. Kai. Right now Eh. they are sad. Yes. What will happen? Gũgũthiĩ atĩa gĩti kĩhingo? Nĩ haha maratigirwo ciana ici nyingĩ ũũ rĩ, Eh. cikwaga hihi rĩu ciremwo nĩ kũramata. Yeah. Eh. Eh. Na rĩu gĩkorwo gatagatĩ taũni Eh. na nĩ kĩega mũno. Kĩha exactly? Kĩrĩrĩ. Kĩha exactly? Rĩu ndathoma rĩ, ndathoma gũkũ ng'enda-inĩ marauga Ũgĩthoma. Ĩ, marauga kĩrĩrĩ. Eh. Nĩwona harĩa archives, hĩtũka archives hanini, hau hetagwo Ambassador, the famous Ambassador. Yes. Gĩkaraini-inĩ kau hakuhĩ na Highlands. Eh. Ĩ. Ehe. Na gĩtihingagwo mĩrango. Hakuhĩ na Highlands gwa Kamau. Ĩĩ, kĩ hau karaini-inĩ kau. Ĩĩ. Ona ũngĩaga thĩ ũtukũ, Yes. ũkwame taũni. Ũka ũkome kũu. Nĩ ũkwambata igũrũ, Eh. wĩikarĩre handũ ona kaba woe cuba. Na weterere arata, kwĩna arata. Ĩĩ. Ehe. Kĩrĩa mekaga rĩ, Ĩĩ. rĩu aya mũno Ĩĩ. mũno airĩtu. Ĩĩ. O mangĩona ndũranyua kĩndũ matingĩkũgeithia. Atĩ ũikarĩte hau ũguo cina tambu-inĩ ũ na ndũrĩ kĩndũ kĩ metha-inĩ. Koguo Karangũ kũu ndangĩthiĩ. Karangũ. Ndako kĩndũ. Nĩ ũndũ wa rĩmbo. Eh. Nĩ. Ehe, kũu egũtharanwo ĩ. Eh. Kũu wakinya gwĩtagwo babe. Rĩu tiga gũkũ watinda ũgĩticana na andũ atĩ magwĩte babe. Eh, Ĩĩ. eh. Kũu babe iria wĩtagwo ũkĩingĩra ũguo kwaca ũrothi wĩ smart ta ũũ tũhana. Ĩ wĩita. Huh? Eh. Wĩita. Eh. Wĩita nĩ wehire. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩita onao a kũu nĩ arĩa tene. Wow. Nona arĩa mekĩraga Mũndũ ũtangĩkũiya. Hmm? Ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩa mekĩraga rĩrĩ Eh. skirt ya jeans Yes. na kĩratũ gĩa sport. Na thogithi. Njohi ndĩinagĩrwo. Nĩ arĩa tene a Mũrang'a. Aumĩte Mũrang'a. Na nĩ arĩa ngutũ mĩaka wĩita ũkoraga nĩ kuma 45 nginya 50 nginya nĩ erũhire rĩu gũkũ hana atĩ mũhake rangi mũtune makai. Nĩ kwa kuma nja. Reke hũre rwĩmbo. Rĩu wenda mũtige rĩu andũ nĩ mararĩra. Ĩĩ. Arabu. Rĩu nĩguo maroria atĩrĩrĩ, rĩu gũthiĩ atĩa? Ĩ. Ĩĩ. Ũrenda gũbangwo atĩa? Thirikari rĩ Ĩkirĩte ũguo. Handũ ha gũtinda ĩgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa tax bill rĩ, tondũ ona aingĩ arĩa marathiĩ kũu parliament ũmũthĩ managera kuo nĩ product ĩĩ ya kũndũ kũu. Tũkoria atĩrĩrĩ, no yambe gũtigana na kũhĩtũkia tax bill, Yes. ĩrorere andũ aya 1 billion happy customers. 1 million. 1 million happy customers. Yes. Ĩĩ. Alternative. Ĩĩ, andũ mataranegena, Ĩĩ. andũ matara complain. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. No menye kwĩna andũ marutĩte atumia kũu. Ĩĩ. Oh, makahinga. Ĩni. Eh. Ĩni. Haiya. Ũgathiĩ kũu Eh. mũkendana na mũndũ. Haiya. Ĩni. Na akaingĩra agathamĩra gwaku. Kwaca gũtirĩ kĩndũ kĩega Eh. ta mũndũ umĩte kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu Gũtirĩ ũndũ atoĩ. Na kwĩna andũ manathiĩ kũu alianza na mwili atamalizia na na roho. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ anaruta mũndũ kũu njũĩ. Haiya. Na nĩ matũrainie. Eh. Aharire agĩcoka kuo. Nĩwe ũmaheaga gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, nĩwe ũmahumbaga akamahe nyũmba, amarathimĩra wĩra marutaga, makona maciaro na magatherema. Niĩ ndĩrenda tũhũre rwĩmbo rwa gathoreki tondũ rĩu ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai Ya andũ arĩa mangĩhonoka. maracakaya poleni rĩu tũgũcoka twĩke atĩa? Nĩguo tũroria rĩu ĩ, tondũ rĩu ona Na Jesu ororeria arumi na ena customer. Ĩĩ, marandĩka atĩ social media ona ũngĩthiĩ wandĩka thaa ici nĩyo the popular thaa Haiya, ici it ĩĩ. is trending at number one. Number one. Eh, Ĩĩ, eh. ĩkĩrĩte nginya finance bill ĩyo ũmũthĩ. Haiya. Andũ maranegena makauga atĩrĩrĩ, management ĩyo njerũ yoka rĩ. Finance bill nĩ ũmũthĩ. Ĩĩ. Haiya. Ũmũthĩ nĩguo nginya kwĩna maandamano Oh. ma kũmĩrega. Ĩĩ, no nginya tũmĩrege. Ĩĩ. No nginya ĩrorwo. Rĩu rĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, magĩũka rĩ arĩa Opinion. ĩĩ, moka kũramata arĩa megũka rĩ Yes. matigekĩre mĩrĩngĩti. Kũ? Ĩĩ, kũu. Tondũ gũtirĩ mĩrĩngĩti. Gũtikoragwo. Ngai. No Ũkaĩ wĩ maũndũ no maingĩ. ma Ũgoka atĩrĩrĩ. njorua ya kothi rĩ. Ĩ? Rĩu marenda atĩa? Gũikare ũguo. Gũtigekĩrwo mĩrĩngĩti. Gũtirĩ marĩrĩ. Ũrĩrĩ wĩkuo Ĩ, na matirĩci. Eh. Na gũtirĩ mĩrĩngĩti. Na marĩrĩ mau rĩ, nginya nĩ makoragwo mahũrĩirwo rũthingo-inĩ na nyamũ cia kũnyitithia biũ. Yes. Ĩĩ, Ĩ. ĩĩ. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, gũtigekĩrwo Gũtigoke mĩrĩngĩti management ya kũrehe ya kũrehe mĩrĩngĩti. Eh, Ĩĩ. ehe. Airĩtu arĩa ogĩ rĩ, Yes. mũndũ ekuagĩra wake cuka. Over 1 billion, 1 million happy customers. Ũkaruta gacuka kĩbeti. Ĩĩ. Kaithuĩ tũtũraga kũ? Tũcere. Ngai. Mũndũ ona kũratuĩka maraugaga ũũ, no nĩndĩraregana na ũhoro ũcio Ĩĩ. atĩ mũndũrũme ũtarĩ wacera kũu Yes. is not a man. Tũtigũthũkia mbica. Atĩ mũthuri. Ũtarĩ wagera kũu. Atĩ mũndũrũme. Ngai. Social media. Ĩĩ. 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 Ĩrateta biũ. Yes. Yes. Kĩrĩa kĩramagia. Niĩ harĩa haramakia rĩ, kabeti gaka gakora nĩguo ge kanini rĩ, nĩ gakũiganĩra cuka. Ũgũkua rĩrĩ. Scarf. O kanini. Ngai nĩ thĩ ĩrathira. No mũhaka nĩ mũthiro wa thĩ. Atĩ gakĩrabu kĩu kĩna mĩaka igana. Kĩahingũrirwo anga 1980 something. Kĩna kĩna hakuhĩ No anga 60. 60s. Kĩna mĩaka mĩingĩ we. Tondũ angĩkorwo mwena ararĩ na 110 rĩ. Tuge ahingũrire na 20. Ĩĩ. Koguo kĩna mĩaka ite. Ĩĩ. Na hingũrire na Tondũ ngiri angĩkorwo ithano. Rũnja nĩ mathiaga rĩ, Ĩĩ. na nĩ ma 70s rĩ. Yes. Ĩĩ. Na Rũnja na kĩ ta rĩu? 72. 72. Ĩĩ. Ĩĩ, na ngwĩciria nginya kahũrĩri nĩ ageraga kũu mũno. Atĩ mũndũrũme ũtageragia kũu. Ti mũndũrũme. Nĩguo marauga gũkũ social media. If you are a man and you have never Go to Sabina Joy. passed your legs. Angĩkorwo ndũrĩ werwo. Ta rĩu agũkorwo ngoro akorwo nĩ agereire kũu e university. Na angĩhĩtia. Ona korwo mũndũ nĩ ecoraga ũthiũ rĩ. Ĩkagĩkorwo nĩ karĩ kamera irutwo Ĩĩ. rĩu. Tene gatiarĩ. Ĩ rĩu. Na bandũ matingĩkĩra. Nĩgetha ũmaintain kĩrarĩte ta No ĩyo rĩ. reke njũrie, korwo ge kamera irutwo, Ĩĩ. no woneke. Eh, reke tuge, reke tuge korwo wathiĩ kũu mũndũ yandĩkaga ũthiũ, no korwo niĩ nginya mũtingĩnyonaga ũngĩra SJ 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 SJ.